Murimi erirwo tiwe murei kuona murimi wa macani aturite na mukayo munene iguru rigie marihi ma igoto thengia wa wira muritu uria urutagirwo mumera wa macani. Mweri-ini wa mugira njara minista wa urimi Peter Munya akianirira watho mweru wa kuguna murimi wa macani mamwe mari murimi arihagwo gicunje kia 50% kia mbia iria ciumanite na cai uria atuite o kiganda gikoragwo na mwandiki wao mugaru na uria mwandiki wa KTDA niwe ukoragwo ari mwandiki iganda-ini ciothe cia macani bururi-ini maria KTDA ithiete igoti-ini na kuregana namo. Ni kuunga mukono mawatho maria mararehirwo ni president witu Uhuru wa Kenyatta ni tuheo one man one vote tondu riri macani maria twinamo thiini wa kuria twatigeirwo ni aciari aitu ri tucani turi ugairwo ni muthuri ri urenda kunjira tugukorwo na ciana andu acio mena cia 10,000 na 20,000 kurumirira macira macio arimi makero makeni kuiga mirothe guothe bururi mugima. Macira macio mothe ni makugiririria regulation cia Munya irute wira na ithu tukauga atiriri ni regulation cia Munya ikuruta wira kana ithuothe arimi a Kenya kindu kia mbere kiria twahitukia umuthi ni ati ni tukwira arimi othe a Kenya muthenya uria tugutangatha gutiri gutua macani Kenya yothe. Guku kamiti ya bunge iria rumbuyagia urimi ikiambiriria guthiururuka iganda-ini cia macani ni twarikanira meet kuria guothe parliamentary committee iguthie ni turithiaga tondu mwaki uyu ti wa parliamentary committee ni witu ta arimi a macani. Arimi aya makiorota ruhonge rwa ucirithania ta kihingo kinene hari guteithura murimi kuma minyororo ya KTDA. Ati jaji Mobatha Nairobi ni akuhota guikara chambers-ini yake aheane order ya kurugamia reforms in the tea sector. Atago consider ati kuri na arimi aingi muno 680,000 farmers na andu angi hakuhi milioni 7 aria marirayaga na majani chai thiini wa Kenya. Na KTDA ndiriratwira niki gitumite bona thitu icoke thi uguo mucemanio ni wa mbere wa gutuma message na nigetha tunyitane ta arimi othe a Kenya ati ciaigana ni ciaigana na ni twarega kurihwo mbeca cia igoto ciaigana ni ciaigana niguo murugamo uria uyukitio ni arimi othe a macani guothe bururi-ini guku makihita kuiga murothe na gutiga gucoka gutua macani o nginyagia riria KTDA guthie igoti-ini na kuruta macira maria eigite kuo. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi.